Thirikari ya Murang'a no ithiete na mbere kugacirithia utheru mataoni-ini na thoko itiganite kaunti-ini ino guku igithiaga na mbere kuhinyiriria muingi wa kaunti ino kuiga utheru uria wagiriire makiria muno ahuri a biashara. Ahuri biashara thoko-ini ya Kabati hamwe na Kagundu-ini gicigo-ini kia Umbuge ya Kandara ni moigite ni meguthingata utheru niguo matikae kuhingirwo thoko amu gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria thiku nini hithuku oigire endia aya maguthingata utheru thoko ni kuhingwo. Umuthi twi guku thoko-ini ya Kagundu-ini twa rikio oro riu kuria Kabati na twina mihang'o ya kuhurana na jamu ino ya corona. Turathie o thoko tukihuraga ndawa na tukiraga andu mundu akorwo na thabuni wake na mai na mundu agethamba moko atanaingira nduka-ini kana giathi nouma agethamba niguo tuhurane na murimu uyu wa corona. Ni tugukorwo tugitia watho uria tuhetwo o mutaratara uria wagiriire nigetha tugie na utheru na tutige kuhingirwo thoko itu ni tondu ni tugite na njira ya kuigua na gwathika. Kwaiga ni turakene tondu ona wa Mwangi wa Iria ni tondu nginya ona thoko ino itu nake no wageretie guturehere ndawa cia kuhuhira guku tukona andu othe ni marageria ni turageria muno andu kunyitana nigetha tuhote kuhurana na uhoro wa germs izo ya corona. Oho muingi ni uritio weheria muhuthia ihinda-ini riri na ithenya-ini riu marumirire mitaratara iria inyititwo ni thirikari niguo kwigitira murimu uyu wa COVID-19. Ihoya riakwa wa mbere ni andu muhuthia uria ndirona menaguo matuike a gutiga itheru na murimu uyu otoguo turathira tukirwo guku gutiri na ithako na murimu uyu ugitio tuthuke guku na uria njui uria tukoragwo tuiana no tugie muno. Ngiribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiku.